Kiroko gia tene muthenya wa kana tariki 23 mweri-ini muhetuku mutwarithia wa taxi Joseph Muiruri akiuma gwake muciĩ mwena wa Kahawa West guku Nairobi thaa 11:05 cia ruciini ari na ngari muthemba wa Fielder KBX 126C akĩingĩra barabara nene ya Thika Road erekeire Uthiru agereire Forest Road na Gabete. Gugikinya thaa 11:25 niguo oire wakiri Willy Kimani merekeire igoti-inĩ rĩa Mavoko. Thutha wa kuoya wakiri Kimani mathaa-inĩ ma thinacara na ndagĩka 28 marĩ barabara-inĩ ya Waiyaki na thinacara na nuthu mwena wa Bomas. Haha magitithia hanini niguo kuoya Josephat Mwendwa uria urarugamagirirwo ni Kimani cira-inĩ wake wa igoti athitangite afitha omwe munene wa borithi mwena wa Syokimau. Imwe kwa imwe makioya barabara ya Rang'ata magereire barabara ya Mombasa na gukinya mwena wa Murorongo thaa 1:44. Kuma Murorongo nginya igoti-inĩ rĩa Mavoko matiahotire kuonekana amu mwena ucio gutire kamera cia thiri iria cirĩ barabara-inĩ. Igoti-inĩ rĩa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos wakiri Willy Kimani na mwena cira Josephat Mwendwa makĩingĩra igoti-inĩ thĩinĩ na gũtiga ndereba Joseph Muiruri ngari-inĩ. Mathaa-inĩ ma thaa 5:51 cia ruciini makiuma nja wa igoti rĩrĩ rĩa Mavoko na wakiri Willy Kimani akihura thimu kumenyithania nĩarĩkia mĩhang'o yake igoti-inĩ, na thaa 5:52 thimu yake ikihora. Kuringana na ndũmĩrĩri cia mwanya iria tuhotete kwamũkĩra, thimu ya ndereba yahorire ndagĩka 20 mbere ya thimu ya wakiri na mwene cira kuhora. Kamera cia thiri cia igoti rĩrĩ kuratuĩka muthenya ũcio citiarutaga wĩra na nĩ ũhũthũ andũ aya metereirwo nja wa igoti na ndereba nĩwe wambĩte kũnyitwo mĩgwate. Kĩriga nĩ kana maingĩririo ngari ĩngĩ kana no ĩyo yao KBX 126 manyitirwo mĩgwate nayo. Ona kũhana ũguo ngari yao KBX 126C nĩonekire mwena wa Cabanas barabara-inĩ ya Mombasa Road thaa 6:30 ĩrĩ na mũndũ ũmwe, kuonania andũ aya matigirwo na thutha wa gũkuo nĩ ngari ĩngĩ kana gũtigwo handũ. Ngari ĩno KBX 126C ina mũndũ ũmwe yagereire barabara-inĩ ya Rang'ata ĩkĩingĩra bypass nginya itũra-inĩ rĩa Kamerethu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ceceni-inĩ nini ya borithi ya Syokimau atatu aya nĩ kũrerĩkana nĩkuo marĩ na mahingĩrĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe ĩhakuhĩ na barabara, na kũrĩa wakiri Willy Kimani thutha wa gũborwo indo ciothe atigirwo na karamu na karatathi karĩa andĩkire ndũmĩrĩri akĩenda mũtumia wake amenyithio ũgwati-inĩ. Guku nĩ ceceni-inĩ nini ya borithi ya Syokimau na nyũmba-inĩ ĩno kũrerĩkana atĩ haha niho andũ acio atatu mahingĩrĩtwo na kũrĩa macokire kwandĩka karatathi na gũgaikia mwena ũrĩa ũngĩ wa barabara. Kũrerĩkana atĩ abithaa mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambĩ ĩno ya borithi niwe ũrĩ na cira na ũmwe wacio moragirwo, na ũcio warũgamĩrĩirwo cira nĩ wakiri Willy Kimani, na gũkerĩkana atĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩarĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi rĩrĩ ũtuĩria ũthiĩte na mbere. Kumania na hau mĩĩrĩ ya atatu acio ĩracokire kuonekana rũĩ-inĩ rwa Athi ĩkĩonania nĩ manyamarĩtio mbere ya kũrutwo muoyo. Honge cia ũtuĩria nĩ citũmenyithĩtie na njĩra ya thiri nĩ ũhũthũ atatu aya moragirwo ũtukũ ũcio manyitirwo mĩgwate. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Simon Kife.